Karibu sana twacokererie ikiraka riri na ithaa riri tuguko tugikingira thiini wa tabarĩra ĩno ya igagũrĩro na njamba ĩmwe ĩno yuhĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ ũkũria wa bũrũri oro hamwe na maũndũ megiĩ ũhũri wa biacara na makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ bũrũri witũ ũkĩrĩ harĩa maũndũ-inĩ marĩa tũkĩharũkĩte thĩinĩ wamo kũrĩ na moritũ makĩria kwa ahũri a biacara no haha nĩgetha atũteithĩrĩrie niĩ hamwe nawe na ti ũngĩ nĩ Bwana Kennedy Mathea. Karibu sana. Ndakira kunyitanira nawe. Thank you muno. Long time. Yes, nitana tuliganite 2018. Kaida. We mundu mwethe. Ndi mundu. Ni ndari oguonde. No shejetie. Karibu sana twakena muno gukunyitanira nawe. And especially nigetha ututeithie muno gukorwo tukitonya tukipenya ahũri a biacara mahote gũtũrĩkania tukinyita maũndũ rĩngĩ bũrũri harĩa ũrĩ nĩthuĩ tũraũkua no ritũ no rĩngĩ nĩho batiĩ gũkokĩrĩ we nĩwe gũtũteithia gũthathaũra maũndũ maya mothe no karibu sana geithia mwĩroreri wa Muthingi TV tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe na karibu oro rĩngĩ Bwana Kennedy. Okay. Mwa mwĩroreri. Yes. Ũguo mwaigua njĩtagwo Kennedy Mathea. Na ndutaga wĩra wa kwarĩria maũndũ ma biacara na tũgĩteithania ta gũteithia andũ a biacara iyo nĩyo consultancy andũ magerie kũmenya ũrĩa mangĩka mahote kuongerera kĩgĩna kĩrĩa marathondeka ta andũ a biacara tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũma biacara ndĩgathiĩ na mbere. Oh yes. Na maũndũ mamwe nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra na mangĩ makorwo metagwo na gĩthũngũ external. Okay. Nacio external makora nginya mũndũ wa biacara ndangĩhota gwĩka atĩa kũrũa namo tondũ nĩ maũndũ mokaga na maumĩte na nja. Nacio nĩguo igua ciĩtagwo different environments na kũrĩ ingĩ ciĩtagwo no one harĩ those environments na kone number one kũrĩ political environment iyo nĩyo determinagwo nĩ thirikari maũndũ marĩa thirikari ĩreka na policy ciria irathondeka ugakorwo maũndũ mamwe maratũma nginya biacara cikate cithiĩ na thĩ. Kũrĩ mangĩ metagwo policy nĩ mawatho marĩa mathondekagwo nĩ rĩngĩ nĩ kanjũ county government. Yes. Kana bodies iria cindira na businesses nĩũkora ta kwĩ body ĩtagwo KEPSA Kenya Private Sector Alliance. Cia biacara kĩũmbe nĩ umbrella body nĩ tuge ta organization kana gĩkundi gĩa kũrũgamĩrĩra andũ a biacara. Rĩu ũkora andũ acio nao nĩ mathondekaga mawatho kana policy icio tũracita na gĩthũngũ kana maũndũ marĩa ũrĩa biacara ĩgũkorwo gũthiĩ na mbere. Wakora maũndũ mamwe rĩngĩ nĩ ma discourage biacara kana mareka atĩa no rĩngĩ o magĩthondeka mareciria nĩ biacara cireka atĩa cirathiĩ na mbere no ũngĩrora maũndũ mau wakora rĩngĩ hena maũndũ mareka atĩa maracokia na thĩ. Haya, thengio mũno na tũkĩrora rĩ no wega kũhutia ngathĩti-inĩ citũ ciothe muthenya wa ũmũthĩ People Daily, newspaper ya Daily Nation, The Standard irarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa maguta kwa ya gũkorwo rĩu petrol lita ĩmwe tũrĩgũraga 300 wĩna ngiri Bwana Kennedy ũgacokerio igana rĩa kũrĩa mbembe ũkĩinũka. But still Akenya nĩ maraikia mateta mũno maya nĩ maũndũ marĩa ũrauga ũruti wa biacara politically mangĩtũ affect ta tũteithie na nĩgetha twambe tũtaũkwo hau bũrũri witũ rĩrĩ nĩkĩ gĩtũkinyĩtie hau nĩ mathĩna marĩkũ nĩ gũthiĩ tũthiĩte in the right direction kana gũcoka tũracoka na thutha. Okay, ũhoro wa maguta nĩ ũndũ very complex kana nĩ ũndũ mũritũ mũno ũgeria ku understand. Ũhoro wa maguta ũkora hena maũndũ mangĩ ti ma Kenya ndũngiuga atĩ nĩ thirikari ĩreka atĩa iratũma atĩ maguta mathiĩ na mbere. Kwĩ forces ingĩ cikoragwo ciumaga na nja tondũ one thing Kenya ndĩenjaga maguta nĩ import maguta nĩguo ukora mabũrũri mangĩ tondũ nĩ andũ me biacara they want to take advantage rĩu na wena mũgũnda waku na nĩ ready kĩroredia nĩ ũkora one ndakwenderia rĩ gũthiĩ gwĩteithia na niĩ ambe ndĩteithie. Kuo nĩ tondũ nĩkũrora their policies cithondekagwo nĩ thirikari globally maroreka policies icio ciũkĩte nĩ mabũrũri marĩa matarĩ na kĩ na maguta tũgakora rĩngĩ nĩ andũ akoroku marenda kwĩyaka at the expense ya kĩ ya arĩa matarĩ na commodity ĩno. No nginya tũrore all those factors kana tũmenye kana nĩ thirikari twĩbĩrĩte kana nĩ mawatho marĩa mathondeketwo rĩngĩ nĩ the global business community tondũ ũkona those global business community arĩa manyitanaga magathondeka kĩ policies cia gũteithia different countries kana mabũrũri matũranĩte mamenye kana andũ nĩ megũteithĩka ũrĩa magĩrĩire. No ko hena kwenda
That's number one. Yani watu marigi maguta meke atia mathina iguru na ningiona bado policy as a government no tuge tondu no kire deal ino yeto Kenya Oil Deal na tene maguta ni momedagi wakoraga the oil market azaria ma importa maguta Shell Total magoka makenderia ke multinational companies wakora ni marehire a government deal no me the moment wara mono in any organization mundu aigaga gwedio da gwekatia gweda no girehe andu ingi in the industry wewe wedia ciringi ni gwedia thunguri na njikatia wakona variety wakona that competition in market forces issue supply and demand wakona ni shira to mamuta mekiatia so that's number 2 kuprehe about monopoly in that oil deal it's another factor igiwa also modo mama ki horo wa bara digitikania moka magitikania na monoreje kumade bwana atigo kumade bwana atigo jigwa kwa na bara nyingi kwa na Iraq kwa ya Afghanistan na maguta mari very stable but now dika ni ado mari take advantage ya modo mana mogerereke dogora kugimenya nikikira there's heka udu katari clear na mostly nigione about monopoly. That's number 1 nigione hata magi to need to stabilize prices na wale to stabilize prices nileke modo mekiatia metware so tike ku dictate ba deal kana monopoly yo no igi cost to mono ikare ige ore kwenda nikie jota mwene ori arenda yes asante sana tuthiete wega koguo uhoro wigi high taxation we wona wahura maitho kabereri ni rona uhuri wa biacara tondu hau ni hore you are a consultant consultant na urugamire consultancy in business in business waikia maitho kabereri urona tugithie hatuita bururi ongikorwo maundu matigucenjia uniguo mwerekera tuete high taxation uhorogie gutaxia andu miena ino yothe na regi statistics iria wina cio moko-ini maku tondu we the right place ya gutwira ahuritwa biacara ri mari kiwango-ini giki aringi ni aya nini aingi me haha twerekeire mwerekera uriku angikorwo niguo maundu magukoma magithie na mbere tutagucenjia okay nie regi about taxation rate it's no de mo to thirikari ni ota wekatia kuyaka ukora ginya rugo kuna de gimulo marenda meshara thirikari na expenditure yayo no ginya ikiatia it is revenue kuri hardware no but the other side of it no the flip side muno gina gono gya tukora atiriri udo todo biashara ona ugishira muno na utanoge kanari niwe da mwana ucio ri umwiga ina environment egota gwikatia guthrive kana gukura kana ki tutige kurora muno ati services ya mago no ko magikatia makihingia ta kuriha rimo kana kuriha nurses everyone tutige kurora okay it's good also ni mwana ucio no mwega no na mwana uyu ngiri tugakorwo na that itago 3D na kuga atiriri tutige kurora mundu na one dimension of which guti undu moru no ugekaga atia ukarora mundu ina ki in our round weka uguo ni ukota kumenya atiriri taxi no ri ni rateithia mundu reka urateithia utuhe mbeca ici that's something I want to kuyuria through the moment waigerera tax you are discouraging mundu wakora kwi mundu ngahotire kuiga gatukana ya tukuiga through ira ha andu ndathi ya kugura maje matigio ru matirari hana till neki tondu till is being taxed. What do you mean? Yes, it's being taxed. Rugunya maje ru you'll be buying na cash atikana ule twaina no manager trashai tomo mothe to but tutigota ku entertain ginya tax yake ya till so what's happening into the M-Pesa industry no na M-Pesa bado ni nataka affected so kwado ma depend on another M-Pesa then ushoke get to no at no discard that business because of tax amudo shule cia tino athi kuria karehe tax yo ni karehe rushu ai kodo ni maikatia so we need to have oguo njurie nigetha tuke riu uhoro-ini uria wikaga na uria tungitarahuria biacara ri ng'aragu ino iguru koroku uyu wa kungania magoti turihe ngombo iria twina cio kana ni tukurie bururi
what is the priority tondu kiu no kiuria ringi tungienda kumenya tondu angikoni ni muranenga mugatenga rihaga ciringi 70 ni tondu ni kuri magoti marengetwo hau still ni ndirakenda kuona on the other side kiria ndiramukira no angikorwo ici ciothe iguthi kuriha ngombo iria cia kombirwo ni thirikari no na nie nani ni nguoneka ndirahinyiririka kuria you see one of kiria responsibility ya citizenry ni kuria tax kugu ndo no question kana kuria tax ile katia irathie unaona ni uraturaga ngoro ndio no question torariri ru andu mathia magathira thirikari nigetha thirikari no mekire ki imarutire wira kugu na iko ne kuria police ciro kuria besha cima twara ri ni we wekire ati no wabahira that power no ni kire giga ati atiriri ona ikoro ni mareka high taxation hiyo ni marekana uria mareka ni marateithia ki mundu rari ki tondu ma discourage business idea ya taxation ni thirikari hota ku sustain hota gwika mundu ma no iko ginya mundu rari hari ni wa muraga ri rĩu nyakuria sasa kugu ni kire giga ati magerio covid consider it ni na giga ati magerie kurwa the taxes nigetha andu ingi maigire in there system mathondeke GDP. You see, the more people maigira system GDP ni katia ni tuhota ku generate more money icon vegi nishaje kugia besha nyingi interest rates chiko katia but the moment waje ku discourage adu maigira in the system ni kumaanisha atia there is no money in the system adu ni kumama kuma ku ndi kuigwa gikirito incentives na one of the incentives here na gonega adu mota kati kugira in the system no lukira wa mareka ri adu mahana insensitive re ni wekate because is it this withdraw from this insensitive what is who had to encourage niko discourage which is wrong kile wale ni mageria u consider everyone niko that you have to look things in a 3D perspective ukarawa at this point to this point okay from that ni tukota ukurari iduothe no olaguo mareka kuriha ngombo to uru kana kuriha uwe mareaga current expenditure kiria ciothe mareka kana but no ginya makaro atiri cirauma what is the source nitorore igwa atiriri about kuhanda miti ando matemire mite muno uthe jimona miti no ne katia climate change so makaje gucoka ki ora ithe no go maura mamenye this money is coming from mudo wikiada koguo they have to matike gwikora andu mareka kuhanda miti tha icio it's too late yes magerie guthondeka kuma kihumo tha ici foundation mainkare mekete igota motivate mudo hathi encourage nigetha ona mekete mateithike tuteithike ithuothe ni gutiga ikorwo turakamona mai mahehu ni uria tuhinyirikiire thengio muno wari horo wigie business consultancy you as Kennedy there we business consultant ucio wira wikikaga atia ni wira uriku twambie kihumo tuthie step by step ni atia wikaga kurunga biashara ini wihocetie ni consultancy ndio kaga oguo tondu nginya kuwa na experience na we number one is experience so danaruta kuma daima shukuru university they do tetaira na kaburi nyingi muno na very you are a business moguls I don't understand how business sikata sirutagwo no recibia na mbere koguo you have to ngweregete wiriri Kenya Chamber of Commerce Kenya National Chamber of Commerce and Industry Dauta Kiambu County ndo tware na yes but nikugie chamber na a bit niko na interest nyingi muno kwa there is a lot of dikuwa ne fights but nikuri ni politics ni digio politics no nikuri about there's a lot of no you get the politics so it's not a political organization at Ramadia wekate kila meka ni huria biashara mako na interest no kutoru mukura chamber mathia elections or kanomo people magathi makau elections yao riu nigetha mavote mudu mareciria ne wekatia ni komaro ni ena interest cia watu hat riu ukora riu ono todo that political idea kana that kugushania go maragushania ri wakora matana always in court una ona you employees mu yakora ke in the same boat ru kona kuchikudu get thrive ru ni goda doni reka wa somo kire kawade dikara hado gwita ithi niguo ari mundu mahambere njira mundu ria kirimu no yo tracenjagia mithire yake riu mundu agiturago handu hamwe
Mundu athia kwa experience yake acamania nao. Yes. You learn what they do. Weka atia. Niguo. Kamu. Ugikunda tumae ni urageithio muno ni mundu gwitwo Faris Mwangi uyu ni muteti mutongoria kuria Billward Murang'a arauga ari mitambo-ini ni ageithike muno na ni atetagira maabitha borithi a good friend to us tabarira iguru iguru. Thank you muno. Tuthiite wega riu uga ukigira into consultancy. Yes. Riu ukoretwo gika atia? Mostly jikaga ati kwi maundu maingi kwi ningona contacts kwi andu ndathire ngikora makona na ituge no business makona ni makona referrals. Okay. Riu ngithi ngimera ngima approach ngimera mona mundu renda no ma contact niguo jikaga mona mundu makahurira nimwa riu mahurira thimu gatuka engage I help them sorry Tawai coordinator guthondeka companies kwi andu matoe nginya the process of no athondeka company yes no am register but from there how do you make it to like for business hana atario na moyo wa mundu it's like a living person niko na stages ni birth stage hadi yoguo nginya maturity kugu no nginya menyero ku move that business from the birth where she aro nginya ke are the etago decline. Okay. Tora na one gikuaga onayo at some point. Na ni jema unio gutufundithia nigetha turore ino biashara indu ni igwa biashara ni cioka ni cia hingo and especially ni guheanite example ya tukimurika hari mbeca iria iro 94 million cia supermarket gwitwo Quickmart ni andu eri. Ni jeni wonete rugano ru na ndaheana example ya uria supermarkets Kenya itakoretwo igigithie wega twari na ma giant akina Nakumatt akina Uchumi akina Ukwala ni waciona nyingi chain of supplies supermarket chain stores chain stores chain stores cha nicio cirariana haha but tinoona kwina ka history kau na nijo wewe in the right place ya gututariria nikiguthiaga ukigwa andu angi covid ni okire biashara kwa dia thrivire nikikiriaga kingi no tutanakinya hau ri ndenda twambiririe haria ri muthingini kindu twi TV ya muthingi tumenye atiriri ahuria biashara a Kenya aige gicunji kiria kinene ni amari biashara ni cia iguru ni andikwo kana ni amari tu biashara ni tunini the SMEs. So got it about SMEs only on the SMEs ito MSMEs yes toru kuri andu ni maomitaga mama mboga no ginya campaign trail na yare ya UDA bottom up no ne ucio no warike the critical kiria iyo ni ya philosophy yao wakiuga ati yare nita yakuire no you see jigwa makiwa ni ya political ni ya campaign no marketing ni marketing na campaign rumewira ini that's what I'm saying yare ugra philosophy ya muno yara from the bottom na bottom no sio to micro mama mboga iko karu small medium sized enterprises rudi kule small na kule medium kwa hiyo haina how many businesses are there 3 hena micro small medium iwa ugani enterprises yes inaita combination ya ru makola sio leto class them one okay ru no ginyo karora uria adocio how they contribute to uria mara contribute to economy kana uria mara teithiriria ke ukuria wa bururi ona ndari chamber of commerce yes one of their core udora medete muno kuhinyiriria ta chamber ya kurora andu biashara maroraga andu aya to ni mamenyaga ni mamuva ke economy ora ginya ciana iria ciarike cukuru ta ici ono giona atajitie wira atete cukuru ni kwa igita kasaruni kana ikiti ati nona is a very ni group very important muno to the economy to gia ni hold agi ara matathome kana ngulu ta hotire gwikatia kurekia shukuru ti ko ni sector yo ko muno ugra uri ando mashira go agoma kona different they have different rege background wedo hotire guthoma rege mamu nyinde asheria kuna mekire ata ma pasire udo hotire gwikatia no sector no ni ukai kama accommodate okay so it's ikiodega kaigana ni andu ne
handle that opportunity ya wikate ya kuruta wira. Okay, kogo gicunje kinene nginya aria matari athomu angikinya aria thomete kama wira they all mokake sector ini. Okay, yes, aige makiri haha aige me hau actually ukirora wega 98% ya biashara cio there scores in this case 98%. yes, now ni watu na GDP na contributor 30% to the GDP. Oh my god. GDP is gross domestic product. Beshire cio ta ukurio deke ni bururi in terms of businesses na services cio cire kati cia ofo neke. Ile kile we dia shigirona ile kake yeto GDP. Yes. Na ni 30% kimu gicunje kinene muno. Yes. Afuragi 98% biashara cio there 98%. That's a lot. Ne bikria. Ni wanyigiria gitumi kia mundu gwitwo the controller of budget Margaret Nyakango ndironde era thirikari atiriri huthirai model igi tondu andu aingi aria murahinyiriria ni SMEs ni aya MSMEs watu tutikatige MS. Yes, mama mboga ndukarabutika tondu okay ndikane mutigete ona tondu ona ikono wa philosophy ya na etago siasa omeru siasa no irago ni ukwendiri o ni muda waku no tu waku warikia wika kuingira ni pia by campaign baigane wako so it happens. Okay, no gatutigatige very important micro chine biashara iria nini kuri media mungu wa tutariria. So ni araugire atire mundu gwitwa Margaret Nyakango thirikari mwehugei muno uko overtax the MSMEs ni tondu nio aria aingi bururi wa Kenya na nio murahinyiriria na magoti guthi iguru. Riu ni watu mamenye niki kiratumire auge uguo. No riu ri aya ri mena mathina marakihitukira mundu gwitwa Kennedy thini wa uhuri wa biashara Kenya. Twari horo wigie guku twarire bururi wa Kenya. Itumi iraumana nako iracungiririo niki mathina mara maraumako. One thing igigare. Yes. Thina gutire sector itakona thina wayo niguo no kurigi tuga it's manufactured thina ni thina tuwa ni muthondeke ni thina tungihota kwehera no tungihera tondu ni thina ki ukite no it's manufactured wakora ruta ugu turaiga about the state of economy. Yes, wakora kwi mundu momwe marahinyirika tondu thirikari ni tanete ya blind ito a blind eye. Niramenya this is a critical sector in the economy no igakatia igatani its face against kana igakatia igatwa bio negathinga matu riu goda kuga rukiore kuba morito ma challenges shiore challenges ile mona number 1 kwe training ndathire ya World Bank ndaho chamber the Chamber of Commerce it of corporate governance SMEs corporate governance. One of it igagari kire gitumaga moritumaga mokeri nagakoro odu ni ukona governance yagu ona mama mbogo yo ne ukwenda kumenya atiriri biashara no ndirarutari is it governance no hota kumeka kaundu formal nona toru wakora kwi mundu no ataithike no ndaruta wira wake ina formal way ona wathi kumira statement na rigino wa heo loan uko na guginya nigyo dake ni muno ni safari ko kuna ne mara hikido to pochi la biashara pochi ya biashara yo ni nate giye ginya mundu munini at least a collect bench yake hau uno hote ginya agiaga thina wa besha no hote kuhudira that statement with kuna besha ku number 1 igiwa tiri aya statement ya ne hothikaga you see idea kwa pochi idea ya rere ya consolidate besha in an account. Yes. Nigga generate statement. Statement hiyo ndio ya takataki. Inaona ni ya history yako. Yes, yako security yako, yako history yako. Kuna thina magirigine ma mundu wa biashara na kwina mage make mwena wa thirika wa thirikari. Corporate governance ni watu na turia tiriri. Ona thirikari tabita kukwi mama mbogo oyo we ni ateithitie. Kuguna ukona that governance ukona ule formal way of doing it nega thiri uthiko blame thirikari tukamenya kana thirikari ina problem kana ke kan ni mamboga wena problem. Yes ni mwathiko mano gikigia corporate governance ni ho uma tukeleria mathina maria macemanagia na huri ya biashara yani uni gutega number 1 kukona that formal mundu wa wika number 1 ni mundu mwa besha how are you collecting your money how you report at your besha
kana hena hena statement kara record wedia kile redia hena to cash wathi watwara gutiri mundu ramya kana wedia kado ne it's good to have that record kogwo biacara ri to guko ni uramukira mbeca corporate governance kunagia tiriri ni wega ukorwo na that formalized gakuruta wira nigetha no character security in your future no nyende guteithia muno no ukaja ni nyendegia muno ni jika sales ya almost 50,000 but yes ni ma na ngine nyonaga ni ma nwika gugu no ruona ona ajira gugu ndathi kuwa ni kuhebesha security ekado gamenya na mbeca ciako gakoreki tikire ndonire ni kire kitete kire ki on the table yes haya thank you tugatua maundu formal tugucenjanagia nyenderia keke acha tondu wote andu ni moyo wendagia kado wendagia it's not no ginya ukurona that formal documentation nigetha ona vengi yakuria kana Michael Sacco mathiaga magwetia statement yako una mundu ucio na kugeko audit ni akaiga ndamuheire mbeca tondu no na ni wekaga ni kuhutia uhoro wigie Saccos ni turike na uhoro wigie kuingirana gwa Saccos na ahuria biacara tondu ciana korwo kuo no ugakiona undu ucio ni wathirio mairiirie but still sikirio kuo na agenda cia Sacco ciari cia kuhura njeki biacara no irio kuo Sacco irio kuo no iraruta wira no iranyitirira aya ahuria biacara the MSMEs Saccos ona gari Saccos cia kuo no andu matire ma understand aria moe horo wa Sacco ni ma benefit to from the Saccos no majority ya population kana andu wa SMEs matida ni odiga eta corporate government matire ma understand urogi huthira institutions witaithia o mareka modo mo traditional kana uria meka atene matiramenya no hena undu ungika uongerere kiria wina kio kana uteithike muno no ruo mara bado maruta wira uria maruta gatene wona waga uguo niguo maruta no ruo nigetha tuke mo effective no maruta wira nikio ado twire ado biashara matuke more formalized through corporate governance yes moja kwa kiria I call it uka establish I call it structures your business wakora weligina accountant wako na iko na SMEs the small medium restaurants have an accountant waweka kila madhafu toro wathi kwina loan meokura atiri whether loan vegi meokura atiri give us an audited account no ginya rupogia na accountant kuno gutega you have to waje formalize biashara ciaku nigetha ona wako it's very easy for you kuingira into the system na uka benefit from the government asante tuheria ukienyeji yes haya riu ri nderetitu muno umuthi ni weka ni kwarira tukwaragira na ni joshuria nyingi ni tugukorwo tugicokia hari andu maranjirite woka turie horo wigie biashara uria ingiko thrive etirie morito maria mokaga angikone pandemic stage cia covid na example biashara yo etirie no ni turari na giathi twaririe horo wigie watho na uteti grounds cia legal and political environment hakinya ni uhuru wa biashara ni tuingire hao tukwaje na political kana oyo kwenda abia neriko muno ena orito no twaje na riri ugrora wega about the environment ya business hana gata pyramid it's a pyramid pyramid we hana the itago the internal environment internal the hako next the second ni external hako legal ile igoro ni political dure twaje na internal those are the mode mara rigi kureka in your business so that about kuiga records shuka internal external ni ule deal na your competitors kana muraro kana ke uguo iyo ni external environment no the legal tuauga Hamas na Palestine na no you know external utu wakaru the legal ni haha ne area ruguria ule tukuga ita internal ni tanyereu ne ndiraigirira mathena utu kabuni ndimo wakora na politics kuthini ya nchira mkurithania ici nicio no cigithie business ikata thrive kana thinabe we should tuka legal the legal in almost dira na tawuruwa the acts of parliament ukaigwa hena lawyer ya twaro parliament ukaigwa the act tawu iko article of association neko registered under this act wakora act yo ina modo bare kaka irarumirira
riu mundu muno nginya ukorora kana friendly to the business, kana friendly to the business. Okay. Riu ni wetagwo the legal environment. Na mostly ni MPs kana aya mathuragwo in the county, the assembly, national assembly, kana acio the neo madira na Senate. Tantuhũthĩre rĩrĩ legal a very good example nigetha tuone utuingirie thiini ni tuge riu nie ndita Muthoni ndirendia njohi ndina wine and spirit. Nigetha tuingirie legal thiini wa biacara ino ri ni atia riu urauga legal to mondo moigwa ando maiga about mututho laws ukona ru about regejo hidogiadia past 11 no na ru na rigi kwi ando ma capitalize kana mathaa mau ma late mathondeka ke mbeca cio tondu rigi kwi ando ma prefer rigi kunywa till late mundu akwira nda irukire 5 no ru murite irukire 11 no ru wa muhiteri na kwi mundu athondeka athondeka mbeca. That's no then that's an example ya legal mawatho maria marathondekwo makoma discourage rigi business irutawi kana ore onaga riu governor Sakajokire akihinga iravu cia estates ni augire kundu residential kufungwe no riu ri wakora no mena maundu mao maraiga about rigi soundproof na kiguo ri wakora riu legal maundu ta mau nimo maragiria ke those are legal sida push mathondeka bylaws magathondeka all those laws cigakorwo ni cira affect business. Okay. That's not the legal part of ne legal na icio cire beyond muhuri wa biacara icio ndongota ku fight na cio tondu icio ni ciroka from ni andu marathi mathondeka mawatho magatwara bill parliament makaiga ati tikwenda undu uthi na mbere magavote gatika mukasent gatika ke tulo gatika lo me we ndugikod gutire ndugi no rumirire ure marekata marenda. Okay. No girl the other side of it wakora rigi hena cost implication kana hena kaudirekata ira affect mundu wa biashara. Okay. Rigi negative. Thank you. Yes. Iyo ni legal turathi tuthiite twambate political political ni maundu maraonaga ma affectaga ni thirikari ni political iko very broad. So political again ni ukaga either ni thirikari in power kana siasa ya serikali ya shadi na mbere tugiro wega idea post election violence no one uria mundu mumare ile biashara ando magishiniro indo ciao yo dokumenta ni thirikari yo ni political but ni political mwana wake wa kile wa siasa no ni kule political environment mwana wa thirikari policy shira thirikari rakata ira push ukona taru icon ta maongerera tax. Yes. Ukona that's a government initiative. No todo iraka from the head from the president. Policy should agree ukure sika kona should affect ke business in terms of operations business. Icon duties ukona import duties very expensive. Icon exercise duties ukona exporters ni marathi todo kana ada mara manufacture ni marora tondu rumongerera excess duty no excess duty ni tax ile yago from manufacturing ruongerera nyamete kire those taxes wakora mundu ucio ndangeta eka mathafu make mothe na ntara thukumena ke thirikari niguo na ni gutwira ni maundu mariku mau mundu abatie kurora nigetha amenye biacara yake nira thrive kana ni sustainable mau ni ugutwira tuthiite wega muno political taxation no ni part of it covid tondu covid ni ukaga na ndenge ni mauga covid yoka biacara kwegithira covid yoka ni etiririe covid ikugwira hati political legal external internal tuguthikira riu heno na bitire others anyway you know issue the factor they show what really they are beyond our ni natural ni disaster pandemic they are just they are calamities kana shishio yatagata fight naturals nature no to together will fight but no I don't know nikore is a insurance company. Yes, insure ado against yeah mauta mau earthquakes pandemics nigada dukana kona search issue regire ado ni mayo kumanya insurance yashio hafaka service te ya ko insure mauta gatatia kuigiriria utat quick so countries is called earthquakes mostly no one makona got that policy in their insurance
nĩ gũthiĩ wĩra rĩu we tondũ gũkũ nĩ kũgĩa na tsunami kana kĩ na biashara yaku no ũkĩhũrwo anytime rũhuho rũrĩa rũkoma hurricanes icio ciothe umako that kĩrĩa platform ya wĩkatĩa ya kũ-insure nĩgetha ona rĩu na Kenyan ceremony ũrĩa pandemic ĩngĩka angĩkorwo biashara yaku nĩ very good business na ndũngĩenda kũmĩ-lose no athiĩ one of the insurance companies onekana nĩ maofa insurance nĩgetha ona guoka thĩna ũrĩkũ bado weka ũgetiria ciũria imwe frequently asked mũno gĩkĩ rĩ ona ndĩrakĩrutire Google gĩkĩ ti kũrio gĩkĩ nĩ Google-inĩ gĩtagwo frequently asked questions gĩkĩ rĩ kirare mũndũ ũrenda kwambĩrĩria gabiacara kanini rĩ nĩ karĩkũ angĩambĩrĩria akenya aingĩ nĩ mathia harĩa Google I want to start a small business nĩrĩ kũingĩambĩrĩria angĩ magekĩra mbeca 10,000 20,000 30,000 40,000 50 gũthiĩ ũguo na hinya wa mũndũ icio nĩ ciũria iria ciũragio mũno nĩ akenya tũtakũrora nĩgetha twĩre atĩ nĩ matumbĩ kana nĩ kinyothi kana nĩ salon nĩkĩ kĩu mũndũ abatie wa mbere kũrora ũgĩtũcokeria kĩũria kĩu ndĩna ciũria nyingĩ kadhaa wikirĩtwo rĩrĩ in business okay ĩyo nĩ economics number 1 nĩ economics ukarora kĩndũ gĩtagwo supply and demand hau ũrĩ hau hanyu rĩ yes niki wonaga kĩngĩkũrũgamĩrĩra because gũtirĩ biacara ĩtangĩ thrive no nginya ũkorwo na demand no nginya ũmenye kana ĩna demand ĩrarehe kĩ ĩrĩa ku attract tondũ biacara the fundamental kana jua kihumo kia biashara ni demand ndũngĩiga kĩndũ gĩtarendekana nona kĩndũ gĩtarendekana no nginya umenye nĩkĩ kirendekana kĩ itũra-inĩ rĩaku ukamenya bata need yes ukahota ku identify that need identify ukamenya need ĩrĩa ĩgũkũ mũno number 1 nĩngĩ nĩ andũ gũkũ matindaga kũruga mũno rĩngĩ mendaga ũkamakagũra gateka wĩ magekatia magathi koja tuchapo na gĩtheri ukamenya na wanyagie kuruga kĩ tondũ rĩngĩ ũkarora population yaku nĩ youth kana nĩ andũ akũrũ nĩ kĩmendete no nginya ũkahota gũ study kinyothi matarĩ aiko kũndũ kũu nĩ tauta kũrĩa gwitũ ukora ni kwa missionary ukamenya rugo kũndũ kwendia njohi mũno arĩ wa Kijabe kana wa kũrĩa kĩrĩa thogoto kana Kijabe mission centers nĩ mĩena ĩyo twĩrĩ rĩu you have to do gũkũ kwa missionaries nĩki itangĩka must be that area to gũthiĩ na mbere tondũ nĩwona andũ nĩmareka ũndũ you start doing it you have first study ũgeka study yaku karora ũkona nĩki kĩendekana gũkũ niki sell from there ni kwata kumenya population ukarora ginya age niguo ito demography ukarora size ukamenya uko ni andu akuru I need gwenda so no jugaru to andu mathia US station kana aria me UK station ungithindo ukora nguo cia samari ku niki to ni moyo gutiri mundu ukugura thaici nguo ciku ni cia winter ugu niguo andũ makoma gĩciria gũkũ haha ndĩrĩ nĩkĩ ingĩhota gwĩka atĩa ona ingĩũkĩra rũcinĩ ũguo njare ikinya thaa 10 kũthiĩ ũkona kĩndũ tondũ already ni identify the need haya iyo ni ya bata mũno na ngĩũria kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga ũkore nduka inyitanĩte acio nĩ mathabu marĩkũ mekaga kana no megana nĩkĩ kĩu maronaga atĩ nduka inyitanĩte ũgakora nĩ nduka M-Pesa inyitanĩte M-Pesa theri ugakorwo konta wines and spirits icio nyitĩ partitionĩtwo nĩ wines and spirits nĩ wines and spirits uko nĩ ta nduka ya kwendia mũgate na cigakorwo the same hothe nĩ clustered mostly if you are mostly it comes under low kwa ndo meda ku improve efficiency ugakora rĩu kwĩ mũndũ ũrenda kũgũra kilo no harĩ etigora kũgũra spare parts ta ukũrĩa Kirinyaga Road unaona harĩ ukwenda ũgũthia kũgũra ugakora ndarĩ na kilo kwĩ kata urenda niguo hado ukera the next dukari aga Moyave no ukarora efficiency ukora runa kona ni wega ona ndi lose part of the loss sidodeka woni hedo sidodeka woni Nairobi City Council yes adam dukashi ko shikiria she like nigatha improve motungata mamwe handu hamwe efficiency yakora very fast yes waga kĩndũ ufosoru uthi Westlands no very much na rĩngĩ kwenda kĩndũ kwa gently
Akia. Nima. Yes. Also kageria ginya kulwa costs. Na time na resources, save on time, energy, resources, all that. Na nima, Nairobi is a very good example. Kwa gari spare part mono. Your idea, idea number 1. To kugati to ni general shop. Kumanisha ati kwikindu ingiaga. Ati ndingiaga kindu. Ni ukorwo na kendari ke. Ndari na kiona ko kwirito ndagaga. Wadi wakora ndari. That's it. Ndikania duka kuria ndakureire gicagi. Ni kwari general shop yetagwo undu ti umwe. Aria maumite mwena ucio ni maramenya. Thengio muno. Kiuria kingi nguritio. Ni twariki icio mundu afati kurora. Tuci highlight. Number 1 ndaiga about identify the need. Fakta ni kikirendeka. Then also gukarora tu ugastudy the area. Kudo kuna gwa kanitha. Kudo ni tu ni mundu aigatire ndugithi kwendia ngurwe muthigiti. Yes, that's number 1. Ugurugu we muda eda kwiro identify the market and the need. Okay. Sawa. Asante. Tukiriria aya huria biashara aria ugire ni gicunje kenene muno makiria ri the 98% aya makuhuragira thimu nigetho matarere no monie njira iria mafati gukona formal way of doing their businesses tono watu ra biashara to ciringi to exchange nikinyagia formality. Yes. Ikigatio statement oko ni karuni gwendaga ngahota gukaruta ri andu aya ri riria marambia biashara iciri hari mundu ranjiritie kiuria unjurie muthonto ndona wina business consultant. Yes. Hedeno mundu arambia biashara, is it advisable kuoya roni wambie biashara na roni? Ndirona gikiuria kiega. A loan iko na I call you kwira watiriri. Capital. Yes. You whether capital I call you assure kiroreka. Na ni wikite hiyo own feasibility study. No eka research yako. No kamenya undu uyu na doya loan. Ndikikata. Ndigudie loss card, ndigudie ndikuhea. Unaona? Koguo ti uru kuhuthira loan. No wabe wike research yaku no menye undu uyu na deka na already no identify the need yaku. No identify the market. Koguo ndiona thina waku ya loan. I call you sure uroreka atia. Ndiwa andu makimita sure bet. I call you sure bet undu uyu dawa njia ndiona bata. To capital kora niwe undu uria muno andu wakwajia business. Na ucoke mu discourage kwa loan uguo ndio na njigwa ukiambia riu haha biashara ni guko ukimiongerera mbeca gwakiriria kamwira irugamire. Yes, toruwe ukora mundu ngire ona ndari mbeca tugo ngimubuta guo makaginya benefits tu rani ngimakura daumire wathi hayo na benefit kana keke igikiruta resources na rigi ura ndenda gwika ndeshua undu no ikaka neguo ko ndige discourage ati matika hothe loan no makoro me very critical tondu loan ni thire na wikarira thire ni uru no andu aingi me CRB wakora ndungota ku access ke tondu ni ingi ni wekira miscalculations koguo loan wega kuhuthira loan tondu you need capital to do business no wako very critical na source na biashara yako kana gucokie wako wikite study nikiona ginya mostly biashara andu aingi makianjia biashara ona thirikari ikenda gwikondo tondu ndanateithia ginya andu aingi menda thirikari nigetha ajie project ni tumaga andu ground make feasibility study nigetha makiuga yes ni turoka kuya ku invest biashara ici ha already make it study ya background check ona makona undu uyu ni viable. Yes, true. To no alone uture uri hakathira rigi otahu kuguo ni important muno wabe wike very detailed feasibility study ya business yaku wike benchmark na ado make it odo cio wone kana profitable I got profitable proceed no I got sure to go alone. All right, yes, thank you. Ni wari horo wigi supply na demand kindu kirege controlaga ni thoko thoko. Yes. No ni hari to market forces. Market forces gukoro kwina demand kwina fata na uyu nake ni ahota kuthingaithia nyaruri ya fata ucio no ni ndiuragia niki gitumaga ukore niki gikigutuma mutu ukiendio duka-ini ici hena duka ithano mutu uyu rendio the same price ugakora ringi rendio magana meri no muthoni arenda riu gukiruka hau hangi endie 205. Yes. Ni wendi wakwa kana ona aya ni gukorwo twina consultative meeting twendie tondu ni wonaga ri mwana moga ucio ni okire ni araujuga thoko hau hafati atia. Okay, ule uthi yare like ukuraga ule mendagia ta bitu
kana these wholesale products niguo kana fast moving products mutu ne sensitive menye leo thaisi mutu ne ndo marenda kuigua every company ile thondeka dana utaira na thirikari yes ndendagia National Oil ndendagia products ya National Oil na bwana ndendagia ni lubricants wiro wao yes ukoraga company ne heanaga recommended price retail price unaona leo okay koguo cia heano ni the company company ile dia na the wholesale price na retail price na distributor price okay unaona koguo already 25 rate watu wa kumuria oyo ni ku report uracio weke ku product ile ku company ile thondeka product ile to already makao marutite ki they recommend it are recommended retail price RRP iko he in every product ndikonaga muno kanyamu gaka riviti yes you know recommend ko mundu rathi against yes nego ni kwa explain to the company niki aredia mutu 25 na RRP yake ni 200 okay koguo ucio ti bara yaku no ku report to the hari carbon ya supply that product okay nyene commodity asante yes. tukirekereria tondu ne tutire na ndagika nyingi tuna ndagika ta 5 uguo ri niki gigutuma mundu ambie biashara ikinye handu augere uyo ni ya nema mostly gutiri ndo utakinya muthia ona no wikio ndo muno tau no tagatherugea ndanoka ndere guthie mostly kana gabio ndo ikide minoga exhaustion ukaigwa ru dieta kuta wiro ringi tu kwa dikora kwa dikori don't dikora kutuka employed ru gweda nyaje kutuka self land kana self employed that's a factor no gino ko wendagia kindu kigekiria ya kunogia rigothi gukora kurathi kudile iko wagura handu wakora uradi na andu ringi yanga gukira magithi kugira indo maragira mbere yaku isi urakora iria cike wakora na age bado it's a factor wakora urathi ukurite ringi ukona ni minoga muno oh yes so kwe factors nyingi muno kwe taru ringi ugo kado again in the industry ukaremwo ni competition yo yawe kati agigia tagu kora mundu mwagiraga products kria kuruta Nairobi ugo kado gimana kwa magira China oh yes you see no competition ile kata ikanya ya so stretched up ukona ru haha re digeta tweka go thrive adu agene ko import marai agene ko import wena uraga locally wakora those are the challenges we nashi igene financials do auto raise kwa ndo mathi the weko to ndona he mundu do wendagia shukari yes wathi warehouse aikodo na bank guarantee ya 10 million kulo kana 20 million okuhe uriku 20 million uwakorona ruguna beshe capital wena wale bado it's an issue na rigine wa utawira ucio no wokaru andu age mahota wikate ma giants ma wikate ma push out of the industry those are the education reason here mostly shukasika push out of business okay mostly the financial muscles they get exhaustion they get rahota wikore weka katondo rige of age kana competition atika so stiff those are you are reasons here kat okay sia kure muno guthi na mbere in business thank you muno tukiria kurekia na niguthoma message haha mundu wanageria biashara nyingi ekoraga kendia gike kauma kendia gike ona ndamenyaga ru ti kwendia ucio thina wake nereko na andu ingi twanekora hau ukahingura eno ukahingura mukao ukahingura saruni ukahingura kendari amenya niki gifataraini mostly uka tondu ucio na fati kinya gwethe no mostly gimana ne consistent ukoro we passionate kiroreka waiga ni ha don't tukahane toreka torage utaganiria you lose everything kogu ugeria focus wa focus ni wekatia ligini ni ku achieve kiroreka no ikoro mind yaku ni deviated ire shirio utaina that focus utiri ugikata uge move but already your mind also na separated to two different ideas okay yes thank you Lucy Mwihaki asante sana ndona message yaku Samuel Thuo urauga iyo ni direct njega muno ni twateithika horo wigi hori wa biashara Nick Mutito have a beautiful Tuesday and say hi to Kennedy uyaronekania kuwe horo wigi utarani wigi hori wa biashara na Fidel Joy ni ndona message yaku ukauga
nĩ sawa mũno makĩria kĩrĩa ũkwenda kũyanĩkia gĩkĩgamaine na ũhoro wĩgiĩ kuoya loan na nĩ wakĩigua ũkorwo wĩ sure bet kĩrĩa ũraigĩrĩra harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩongerera tũkĩrĩkia kamũiro mahe namba ya thimũ kũrĩa mũndũ angĩkũruta mũndũ wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũhũri wa biacara. Niĩ no ngĩongerera ũguo ndakena nĩ for the invitation. Twakena. Yes. Alright, twakena twathoma maũndũ maingĩ. We move nĩtũkuona more of this. Tũteithanie nĩguo in future. Asante. Yes. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Yes, nĩguo na email. Nĩguo na namba cia thimũ. Rĩu I don't know nĩkĩmendaga mũno. Tũhe cierĩ. Nĩguo na kĩndĩma ĩyo namba tu. Ndio namba nĩ njega. Namba tu. 0721 149 467. 0721 07 21 149 467. Okay. Yes. Asante sana. 0721 149 467. Yes. Anytime they on. No mahuria tumenya tũgĩteithania. Nĩma. Rĩu ũratara andũ ũhoro wĩgiĩ biacara. Yes, mostly oikoe na kaundu mostly wadira na paperwork. Oikoe na kaundu regi mostly wanakora nyandikagira proposals. Okay. Business plans. Oikoe na tundu twa mundu kaundu form mundu regiretio atware handu na drama ore content regi hota gwikira. Ukora mundu na idea. Yes. Now that ku conceptualize it into writing. That's what mostly jikaga. The amuno talks. So most what I do is wording. Proposals, business plans, MOUs, grants, icio ciothe nĩguo. Wow. Ucio kĩrĩ wĩra mwega tũrakora andũ mena ma idea na mũndũ ũcio harĩ mũrango mũhingũkĩire ona nĩ arenda kũheo mbeca cia go sponsor that idea. No rĩu etio put it in writing. Yes, ona you can put it in writing. No nĩ that language ya business. Hore oria you make it more professional kana ukametua undu ungihota kwendekana in the business language ugo no wajika. Okay. Kame convert into that business language. Gasel. Iyo nĩyo area yako. Iyo nĩ igua my strength. Iyo nĩ area njega mũno. Iyo nĩ kothi ĩrĩkũ rĩu wekĩire iyo? Nĩ mathabu, nĩ biacara, nĩ business studies. Business studies. Wame ugika okay, maũndũ maingĩ mothe ma business. Nĩ makoma na finance, marketing, jikua masisi maingĩ accounting. Kugo koka kaundu ka accounting ni ukota ku interpret. Koka kaundu ka management ukota ku na wekatia. Nema. Ukiri murugeku. Nige experience we nayo. Ndio muno Kennedy. Ni ndakena gukuona Ngai akumenyereire agakugitira. Ati na no urateithia mu Kenya uria wekaga. No, as long to they know it. Nginya push. Nema. Yes. Asante sana. Twakena angĩkwati ũndũ ũngĩ kuongerera thino kurikia tukurikia. Yes. Asante sana. Asante. Tweregerire gucemania nawe ringi. Oh, that's good. Tukorwo na another discussion. God bless you so much. Ni twakena Kennedy. Ndakena muno. Thank you muno makiria. Asante sana. Citigarite ndagika 4 cihande thenye cia rucini ni no kumagara ngumagara kirikia tabarira ya igagũrĩro tuonane muthenya wa rũciũ ari Wednesday. Njĩtagwo Muthoni wa Wambũgũ Nyarari ndai thayo harĩrĩria othe atabarĩre no. God bless you so much. Tuthi na mbere kũiga ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ tunyihanyihie mĩtino ĩno tũhũrane na ndamathi ĩno ĩtaga mĩtino harĩ ũndũ ũngĩka na nĩgetha Ngai nake eke marĩa memake. Hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gucayanĩra nĩ tũcayanĩre arĩa makĩrĩ kũndũ kwarahaga maĩ korwo mũgĩthama mwĩtore na harĩ arĩa mareka igeranio cia KCSE. We wish you all the very best na ũhotani mbere. Nĩ twendanei tuonane rũciũ. God bless you. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Cleophas Kang'ethe ndakuona ũgĩtũma message harĩ mũndũ na Muthoni. Barikiwa sana for a nice date na debate njega. Ũcio etagwo Dr. Lydian. Asanteni sana. God bless you tomorrow. Bye bye.